Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo makiri ma memba gĩkundi kĩa atumia kĩa Daughters of Mountain kuma kaunti-inĩ ciothe 47 megwĩkinyĩtie mũcemanio ũrĩa ũgũtongoragio nĩ gavana wa igũrũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ ndakwenyenyeka harĩ mũrũgamo wake wa kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto. Kũringana na gavana Anne wa igũrũ, we gũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ na ndegũtwara mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya mwena wa mũng'ethanĩro, na egũtigĩrĩra President William Ruto nĩ acoka itĩna-inĩ rĩake rĩa kerĩ rĩa wathani. Nitashikilia Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto amalize term yake. Mimi si mjinga. Mimi ni mtu wa si nyinyi wenyewe mnaniambia nijipange. Sasa mnataka nijipange na wale ambao hata hatujui kama watafika. Si ndio? Kama tunajipanga, tunasema safari ya kesho upangwa lini? Waigũrũ akinyeruria mwena wa mũng'ethanĩro oigĩte nĩ athikĩrĩirie akerorera na kona mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na njendoro yothe ya gũtwara bũrũri wa Kenya na mbere na gũtirĩ gĩthurano mangĩhota. Lazima tusonge mbele. Hivyo umesikia ati lazima tutengeneze njia ya kila mtu wa Mount Kenya. Hiyo haiwezi fanya tujitupe tuende opposition. Sisi ndio sasa tukue kwa barabara tukipigwa na tear gas kama wale ambao walikuwa wamezoea, hata hao wamekataa kurudi opposition na huko ndio walikuweko. Wametusukuma wako ndani ya serikali ati na sisi tunatoka tuende opposition. Sasa angalia, wenyewe wamekataa. Wanasema wanaingia broad based. Na sasa sisi ati tutoke tushinde kwa barabara, na wale wenye unafuata hawana plan. Oigĩte megũthiũrũrũka itũra-inĩ ciothe cia bũrũri na makĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya kwĩhana mwerekera wa kũmatia ndogo ya aikari na President Ruto. Na tutakuja tufanye nini? Tutakuja tutafute zile kura. Wale ambao hawako convinced completely tutawarudisha. Si ndio? Lakini sisi kama watu wa Mount Kenya tusijiangushe, tujitoe kwa serikali tuende opposition. Mmekubali? Ati tukue nje. Kuna barabara tunangojea tutengenezewe watu wa Kiambu. Tunaambua expressway itafika Thika. That expressway has to come. Si ndio? Ihinda-inĩ rĩu nĩ atũgĩrĩtie ũtongoria wa atumia bũrũri-inĩ akiheana mũhiano na wĩra ũrĩa akinyanĩirie kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Hakuna kiti reserved for men. Watu wasiniona nikiongea mwanze kubabaika. Na nyinyi wanawake musiwe watu wa kutishwa. Nyinyi pia mnaweza simama. Tutaomba kura za kina mama na za wanaume. Atongoria angĩ mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ mateterithĩtie atĩ no megũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.